Ĩ kaĩ mũtarĩ mwathiĩ kũndũ anene mokĩte magaikara thĩ ũguo, ũkaigua andũ mauga na nĩ tũmboekire, ũyũ nĩ ainaga. Ũgathiĩ ũkorwo tondũ nĩ ũrĩ kĩheo. Bwana Yesu atukuzwe. Ũgathiĩ ũkorwo ũkerwo tareke mũndũ ũcio oke anjarĩrie, ti tondũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ nĩ ũrĩ. Nĩkĩo kĩheo gĩtangĩaheanirwo nĩ Caitani, tondũ nĩwe ithe wa nduma. Kĩombirwo nĩ mwene motheri nĩgetha gĩkuonagie gotheri. Kĩheo nĩ kĩmũrĩkagĩra mũndũ, andũ a Ngai. Ũmũthĩ ndona umĩrĩte igũrũ rĩa ngari ũmũkuĩte, na ũrĩa ũkũmũkuĩte we ndanoimĩra hau, tondũ gũtiuma mũthenya wa kĩheo gĩake. Mwene kĩheo rĩ, onokorwo ti yaku rĩ, bata ti gũkorwo ĩ yaku, ta atĩrĩrĩ, nĩwe uma ho, tondũ mahinda makinya ma Mũrindekai gũthiũrũrũkio itũũra, tũtikwenda kũmenya mbarathi nĩ yaũ, gũthiũrũrũkio nĩkuo gwitũ. Ĩ mũthenya wa Mũrindekai wa gũthiũrũrũkio wakinya, tũtirenda kũmenya mwene mbarathi na mũgunyi acuka o wa kĩmotho no hũthũ wake o ũrĩa matũire nake. Mũthenya wakinya, kĩheo kĩerwo atĩrĩrĩ, gĩkũhingũrĩrwo nĩ mũgunyi. Na arĩ korwo Ngai mwene iheo no ateng'ateng'erie matukũ, no ateng'ateng'erie ihinda, no ateng'ateng'erie hĩndĩ, kĩheo gĩaku-rĩ gĩkũmũrĩkĩre, tondũ kĩũmbĩtwo nĩ Ngai mwene ũtheri. Ha mũico, na nĩho ndarĩkia naho, nĩgetha ngũhoere ũheo indo, tondũ kĩheo gĩtagĩria mũndũ indo. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũrĩa mũthamaki endete arĩongaga rũnyondo rwake. Ĩĩ nĩ maandĩko, yes, yes, maandĩko. Ta thikĩrĩria maandĩko haha maroiga ngĩrĩkia, makoiga atĩrĩrĩ, verse 18, atũmbire na kwenda gwake ahũthĩrĩte kiugo kĩrĩa kĩa ma, nĩgetha tũkoragwo tũrĩ a mbere, nĩgetha tũ aya. Okay, mũreciria atĩrĩ, niĩ tũrathoma Jakubu 1, rĩu twĩ mũhari wa 18, tondũ twambĩrĩirie 16. Hau mbere akoiga atĩrĩrĩ, atũmbire na kwenda gwake ahũthĩrĩte kiugo kĩrĩa kĩa ma, nĩgetha tũkoragwo tũrĩ a mbere ciũmbe-inĩ ciake ciothe. Atĩ atũmbire na kiugo gĩake kĩrĩa kĩa ma. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai angĩgakwĩhokera kĩheo, already nĩ waigwo front line. Haiya, either nĩ wĩhumbĩte wega kana ndwĩhumbĩte, either rwĩmbo rwaku nĩ rũĩkaine kana rũtiũĩkaine, either kanitha yaku ĩ ngumo kana ndĩrĩ, kĩheo kĩ wika in the spiritual realm, we wĩ mũraini-inĩ wa mbere. Na kwanja werwo atĩrĩrĩ, ciũmbe-inĩ ciake ciothe rĩ, ndakũhe kĩheo rĩ, ũmenye ndakũiga harĩa mbere, we nĩwe ũngĩhũthĩra wana waku wĩcokie, no ndakũmbire na kiugo kĩrĩa kĩa ma nĩgetha ngũige haha mbere. Ndĩrenda gũtangatha atĩrĩrĩ, aini makoragwo haha mbere, ahunjia makoragwo haha mbere, mũndũ wothe ũhũthagĩra kĩheo akoragwo e haha mbere, athaki a mĩthako ya ngerekano makoragwo haha mbere, mũndũ wothe wĩ kĩheo akoragwo haha. Bwana Yesu atukuzwe. Ndĩrathomaga ũhoro wa kamũndũ gathakaga mũbira. Kamũndũ kau rĩ, gatiganirio nĩ baba wao ge kamũndũ kanini mũno. Rĩrĩa matiganirio rĩ, gagĩtiga cukuru. Hĩndĩ ĩrĩa gatigire cukuru rĩ, gagĩthondeka mũbira wa maratathi. Mami wao agĩgakora gagĩbebeta mũbira wa maratathi ũguo e handũ ehithĩte rĩ, akĩ notice mwana wakwa ndathomire, no ũguo areka ti kawaida. Ndĩrathomire ibuku rĩu atĩrĩrĩ, magĩtarĩria rũgano rwa kanda ĩyo, mami wao athire akĩruta mbembe ciao ikũmbĩ ciothe, agĩthandũra, agĩthiĩ akĩendia, akĩgũrĩra mwanake ũcio mũbira, akĩgũrĩra mwanake ũcio mũbira. Thikĩrĩria, akĩgũrĩra mwanake ũcio mũbira rĩu ũyũ wa kũhuhĩra. Mwana ũcio ndathire cukuru, no hĩndĩ ciothe e rũru akuaga mũbira wake, gũtarĩ mũndũ ũramuo. Mwana ũcio e gĩthaka rĩ, ona mami wao matimenyaga ũrĩa menyire. Ũrĩa mũbira ũthakagwo maũndũ marĩa rĩu macokire kuona baadaye. Nĩ mũĩ mwana ũcio etagwo atĩa? Mwana ũcio etagwo Sadio Mane. Mwana ũcio etagwo mwana ũtathomire mũno rĩ, rĩu we akĩte cukuru mũgwanja kwao, arakire thibitarĩ kwao, na tathiĩ thĩinĩ wa page yake wone ahũthagĩra thimũ nguo gĩcicio. Ona akiuma ndamakaga mũbira. Thaa ici mwanake ũcio kũrĩa arĩ, I think ararĩhwo a billion, tondũ thaa ici athire gũthakĩra kũrĩa kwa Saudi. He is one of the most expensive player in this world. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ ndakũhe kĩheo gĩkũmũrĩkagĩre. Ndahoya Ngai wa matu-inĩ, mũini wothe wĩ gũkũ, ndũkanakue wĩ mũthĩni. Ah, ndatangatha ndoiga ndũkanakue wĩ mũthĩni. Mũhunjia wothe wĩ gũkũ, ndũkanarigĩrĩrie na gĩconoko. Inyuĩ mũnyitagĩrĩra iheo, Ngai akareka thĩinĩ wa kwanyu gũgacomoka o iheo. Gwitũ kũrĩagwo to twĩna iheo, gwitũ kũnyuagwo to twĩna iheo, gwitũ kwĩhumbagwo to kwĩna iheo. Ngai mwene iheo ici mũnyitagĩrĩra o inyuĩ aromũmũrĩkagĩra. Ĩra ũcio ũngĩ, kĩheo kĩnjigaga harĩa mbere. Praise the name of the Lord. Nĩ ndanina mbara ĩyo. Ũngĩgacemania na mũbĩa akĩgeithio ũguo nĩ anene, tiga gũturwo nĩ kĩheo kĩmũigĩte haha. Na ndũngĩkorwo mbere wa thutha ambe athiĩ ageithio. Wona twageithio nĩ anene, twĩ haha mbere. Wona twacererwo nĩ anene, twĩ haha mbere. Ona ti ithuĩ tũrenda moke, nĩ tondũ tũigĩtwo harĩa mbere. Bwana Yesu atukuzwe. Ona tũngĩthi kũndũ waigue ahunjia na aini ũkai na haha mbere, ta rĩu aya rĩ, ithe matiuma o kũu. Aya itĩ ici ciaigwo rĩ, rĩrĩa moka maigwo hau nĩkĩ? Ndoria atĩrĩ, maigwo hau nĩkĩ? Elias nĩ wĩinaga, nĩkĩo waikara hau, nĩkĩo wĩikaire, nĩkĩo ona rĩrĩa ũragĩte kĩheo kĩnini githĩ gĩtiakumaumĩririe. Nĩkĩo wĩ handũ harĩkũ? Nĩkĩo wĩ handũ hau. Mũndũ wĩ kĩheo nĩ ekaga atĩa? Nĩ aumĩragio. Na nĩguo maandĩko matwĩra tũmbĩtwo na kĩheo nĩgetha tumaumĩrio. Na rĩko Ngai no arehe kĩũndũ magĩkumaumĩrie. Ah, gĩa kĩũndũ gĩkumaumĩrie, gĩa mbeca ikumaumĩrie. Ah, gĩa kĩũndũ gĩgũkũheithia gĩtĩo gĩkumaumĩrie. Ah, rutwo na thutha nĩ wĩikarire kuo mũno. Ah, eherio na thutha nĩ wĩikarire kuo mũno. Gĩa kĩũndũ gĩkumaumĩrie. Ko tangĩhikio nĩ mũthũngũ umaumĩrio ti hau mũno, toka hapo. Ko tangĩgĩa kĩheo gĩkumaumĩrie, ko tangĩgĩa mwana mũũgĩ, mwana aku ahetũke TV-inĩ taariba-inĩ, tuone ũkuĩte mwana ũcio na bibi ndege, tũmenye mwana ũcio nĩ atũma nyina oimĩre. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ atũma nyina eke atĩa? Ĩ, na anga gĩkĩ nĩ ndĩhunjia JCM, reke ndiĩ gũkĩnina mũno. Ngai nĩ arehe kĩũndũ gĩkĩ atĩa? Na gĩtigoke kĩũndũ kĩũru, na gĩtigoke kĩũndũ kĩna gĩconoko. Kĩũndũ kĩega nĩ gĩũke gĩke atĩa? Gĩkumaumĩrie. Mũndũ wa Ngai, tondũ kĩheo nĩ gĩkumaumĩrĩtie, ũkaihara bamĩrĩ yanyu nĩgetha ndĩmũhoere. Andũ aya maumaumĩrio nĩ kĩheo. Ta rĩu tarora, ciana ici nĩ thomu gũkĩra wa kĩmotho, na na ti hanini. Ciana ici nĩ thomu gũkĩra wa kĩmotho. Uko form 4 na wewe grade 3 na wewe grade 9, we wakinyire kĩ? No kĩheo rĩ, kĩa ũyũ ũtarĩ mũthomu gũkĩra aya rĩ, amongania othe, amekĩra TX-inĩ, mabuata ũyũ na thutha tondũ ena kĩheo. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩ kĩheo gĩatũma meke atĩa? Ta rĩu nona nginya aya matiraumĩra nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ ũyũ ena nĩwona ũrĩa merehire. Na ndiĩtanĩte, nĩo marona mwene kĩheo harĩa mbere. Ta rĩu we nĩ ndagwĩta na waumĩra atĩ tondũ kĩheo kĩa mũndũ nĩ kiumaumĩragia nginya andũ ao. Ah, kĩheo kĩa mũndũ nĩ kiumaumĩragia andũ ao, na arĩ korwo kĩheo gĩaku nĩ gĩkarĩo kwanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra ũcio ũngĩ hinya wa kĩheo. Waheshimiwa, the power of the God given potential. Si hata nyinyi kama mnatafuta viti simpate, mtokee tu na mtokee na watu wenu. Sasa kama kwetu, na mimi hata sijasoma sana, watu wote wanasema uko ni kwa kina Bishop Ben Mgani, ule mwenye anakuwa mpaka na TV, JCM TV, onayo ndiũkĩte nĩ gũthoma, yũkĩte hunjagie no kĩheo gĩa kĩũndũ gĩgũkua nginya andũ anyu ng'ong'o-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrenda kũhoera ndungata ĩno yanyu, na inyuĩ mwaheo kĩheo mũciĩ, andũ nĩ gũkĩmenyerera makĩmenyagĩrĩra. Angĩ maheagwo kĩheo kwao magakĩnyarira. Reke ngwĩre, niĩ nĩ ndakuĩte ngoro mũno na ngauga ndikũina, na niĩ ndaugĩte ũhoro ũcio ũkinye hau, tondũ nginya mũciĩ nĩ ndĩ CD 2000 na nĩwe wanjikĩrĩire. Twĩ Simba, nĩwe wanjikĩrĩire CD icio, ndiendirio na ĩmwe Salome witũ, tondũ ndainĩte karwĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ, ĩĩ ngũkaina igo, ndainĩte karwĩmbo gĩbungo gĩa kerĩ kĩaugaga, na ndona ndĩ hiti, ndona rĩu ndĩ level ya Mũigai, ndainĩte magũrũ ma mũmaraya maikũrũkagia gĩkuũ-inĩ, makinya make makagwatia gũikũrũkia kwa ngoma, agakĩũranwo na njĩra ĩrĩa njaraganu ya muoyo. Samsoni arĩ njamba ndigũbatara gũtenderia. Atĩ tũtiarĩ rũru, nĩ ndetagwo atĩa? Beni mũmaraya. Ndũĩ mũndũ etanagio na rwĩmbo? Ndiendirie ona ĩmwe na ngiuga ndikaina. Da ate andũ aitũ nĩo manjũragia nĩ takataka ici kwĩ ici warehe mũciĩ, nĩ ndeto irĩkũ rĩu ũraheana? Niĩ ndeciragia atĩrĩ, nĩ kũina ndaina ũru, ndiamenyaga nĩ andũ aingĩ ndĩratema mekaraini karĩkũ. Ndainaga mũmaraya mũmaraya mwanake wĩmenyerere. Rĩu niĩ no thingu wakwa na gũkũ gwitũ gĩcagi-rĩ, ndiamenyaga andũ nĩ maumire tene na magĩcũnwo maitho nĩkĩ. Ndiendirie ona ĩmwe, no ndacoka ndaikaranga, ĩ ndaikara nĩ ndainire njarĩria kiugo, ĩ ngĩona nĩ rwendwo, na ngĩka launching harĩa St Andrews, na ngĩona milioni na nuthu, na mũgĩũka na andũ aya mena iremba matongoretio nĩ ũyũ, magĩkorwo harĩ o kabengi magĩthundũrĩte gatagĩire na ũraihu wa matukũ. Tũindo twakwa rĩ, ningĩ ngĩcoka ho ngĩina mũrũ wa Daudi njiguĩra tha, ngĩiguĩrwo tha, at least hau nĩho ndanjirie kuona wegega. Hau na ndagũrire gake, ndacenjirie gakari, rĩu ngĩthiĩ ũguo ngĩgĩũka ũguo nyinĩte nginya Ngai agĩkĩndathima. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, andũ maheo njata kwao, nĩ ndĩrahunjĩtie ũhoro wa family star, mĩmenyererei, tondũ nĩho ngũrĩkia naho nĩgetha ngũhoere. Hĩndĩ ĩrĩa ariũ a nyina na mũthikĩrĩrie na Jusufu, he kaũndũ kamatonyire, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo hatred na jealousy. No aya mati ti wĩiru maiguire, nĩ hatred yagĩire ho. Rĩrĩa Jusufu okire akĩmera atĩrĩrĩ, na nĩ ndona njata cianyu cikĩinamĩrĩra yakwa. O matianyitire njata, manyitire cikĩinamĩrĩra, makĩgĩa hatred. Sometimes when you get attentive, you will hear someone calling you a star. Ũtanamba kũmena kĩndũ, tondũ maiguire Jusufu auga ndona njata cianyu, matiaiguire o magĩtwo njata, maiguire cikĩinamĩrĩra itũ. Rĩmwe thikagĩrĩria wega, nĩ ũkũigua andũ magĩgwĩta njata handũ ha rũmena. Praise the name of the Lord. Maiguire tuona njata cianyu, we onete me njata, no manyitire cikĩinamĩrĩra itũ. Kiugo ũhoro ũgĩthũkĩra cikĩinamĩrĩra. No korwo nĩ mathikĩrĩirie wega, nĩ mangĩaiguire onao magĩtwo njata. Mũtuĩkĩte njata tondũ kwanyu kwĩna njata. Na mũndũ ũyũ nĩ arathiĩ wega. He kareri ndĩmũigĩrĩire na ndirenda ore. Kareri kau agerete, tũngĩthiĩ ũguo nake mĩaka ĩngĩ 3 ĩna-rĩ, nĩ ngũmũcokeria kĩndũ kĩegega. Ngũmũcokeria mũndũ mwegega gũkĩra. Rĩu tiga kũmuona e wa werũ witũ ũrĩa wamiraga. Tiga kũmuona e wa werũ witũ ũrĩa woka anyitĩte kĩnyatha ũũ na kũgũrũ kũmwe kwĩ nja. Nĩguo tiga gwĩtĩagĩra brother ciaku na sister ciaku, aingĩ ao makũĩ makũĩ wothe, tondũ nowe wokaga ũrutĩte kĩnyatha ũkaremwo nĩ gũcokia, ũgoka ũnyitĩte na nda wĩigĩte ũũ. Njokia thirarĩ matha. Brother ciaku na sister ciaku no ta aciari aku, nĩ makũĩ wĩwo wĩ wothe. We wish you all the best and your family. Na kĩheo gĩaku gĩtũrie mũciĩ ũyũ, kĩheo gĩaku gĩthomithie aya, kĩheo gĩaku kĩhumbage ũyũ, kĩmũgũrage mawigi na maratũ ma makiri maingĩ biũ, na ũgĩũke kanitha na ũkĩrehwo kũrĩa kwa watu wote. Amen. Ndĩrenda, tondũ ndikwenda maturie maru, ngũmahoera ũguo marũngie, ndĩrenda mũnyitane moko as a family. Mũtungatĩri witũ Ibu na Mũgunyi na Pastor Julius, ũkai thutha wa andũ acio, twĩtĩrie andũ aya itu rĩa kũgacĩra. Amen. Twĩtĩrie andũ aya itu rĩega nĩ tondũ wa mwana wao ũgwĩtwo Wawerũ wa Kĩmotho. Amen. Na ona inyuĩ mwĩ mwena ũyũ, twariei kĩrathimo igũrũ rĩa Wawerũ. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arabatara, twarie kĩrathimo kũrĩa eriragĩria gũgathiĩ. Ngai eke atĩa? Kĩrĩa endaga kũgĩa, Ngai ageka atĩa? Tũngĩmũhoera ũguo, Ngai ndangĩtũima tondũ twamwĩtĩria. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Ngai mwene hinya wothe, we wombire iheo, na maandĩko matwĩra wombire iheo ici, na rĩrĩa waciũmbire, waciũmbire ũkiuga na kiugo gĩtagwo ma. Na maandĩko moiga rĩrĩa wacokire ũkĩũmba iheo, we mwene ũgĩtuĩka mwene cio o ta ũrĩa ũrĩ mwene ũtheri, nĩgetha kĩheo kĩa mũndũ kĩmũmũrĩkagĩre, nĩgetha kĩheo kĩa mũndũ kĩmũthiũkũrage, nĩgetha kĩheo kĩa mũndũ kĩmuonagĩre njĩra. Kaĩ Ngai ũtangĩringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ waheire wa werũ. Ngai wa matu-inĩ, kĩmũmũrĩkĩre athiĩ kũrĩa atangĩtwarwo nĩ gĩthomo. Ngai witũ, kĩmũmũrĩkĩre athiĩ kũrĩa atangĩtwarwo nĩ bamĩrĩ yao kũmenyeka. Ngai witũ, atwarwo kũrĩ nĩ kĩheo kũrĩa mbeca iria nacio itangĩhota kũgũra tigiti, tondũ kĩheo nĩ gĩtwaraga andũ. Kĩanatũtwara ona amwe aitũ tũnyitĩrĩirwo nĩ hinya wa iheo ciaku. Na tondũ Ngai ndũngĩtuĩka mwene kĩheo no ũtuĩke mwene ũtheri, ũcoke ũtũrie andũ arĩa mena iheo nduma-inĩ. Ngai, ndagũthaitha, nengereria wa werũ kĩmũrĩ gĩake na ũmũnengererie tawa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hena ihoya ngwenda gũkũhoya Mwathani, kĩmũrĩ kĩa mũthuri ũyũ gĩtikanahorerio nduma-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wamwĩrire akũinagĩre na rwĩmbo rũrĩa tuokĩte haha nĩ ũndũ waruo mũthenya wa ũmũthĩ, rũroiga andũ aku macokerio mwago wao. Mũcokerie mwago ũcio arĩ wa mbere. We ũragwetire atĩ no tũcokerio mwago, nĩ ambe awone, bamĩrĩ yake nĩ wone, mũtumia wake nĩ one mwago ũcio, ciana ciake nĩ cione mwago ũcio, bamĩrĩ yao nĩ yone mwago ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hĩndĩ ĩrĩa aciarirwo ndoĩ kana nĩ agekora mũthenya ta wa ũmũthĩ, ndoĩ kana nĩ akona arigicĩirio nĩ atungatĩri, ndoĩ kana nĩ akona andũ mambatĩte stairs magĩũka gũkenanĩra hamwe nake. No nĩ weka wega mũno Ngai wa iheo nĩ kũmwarĩra platform o we mwene, na nĩ akoigaga hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwĩthĩ Ngai nĩ andũmanĩire na andũ makĩndigicĩria, ti tondũ nĩ ndoĩ maũndũ maingĩ, no nĩ ndarĩ na kĩheo. Ngai witũ, nĩ tũĩ Caitani nĩ arũaga na iheo mũno. Caitani nĩ endete gũtũma aini magakua mena thĩna. Caitani nĩ endete gũtũma aini makarĩkia na gĩconoko. Ndatangatha ndoiga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ wa maguta marĩa ũtwĩtĩrĩirie mothe nĩ twamaigĩrĩra haha, ũyũ ndakarĩkia na gĩconoko, ũyũ ndakarĩkia na ruo, ũyũ ciana ciake itikarĩkia iahoya mĩgate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, ndagũthaitha ũromũmũrĩkĩra njĩra ĩno anyitĩte, onake ndamĩũĩ wega, nowe wĩna hau mbere. Thondeka ing'aratua ciake. Ngai witũ, rehe irĩma thĩ, thika marima, Ngai wa matu-inĩ, nĩgetha oke etwarĩte. Mũndũ ũyũ nĩ ngwenda kũmũtigithũkania na maũndũ marĩa manyitaga mũndũ magatũra mamũgucagia na thutha. Angĩkorwo thĩinĩ wa bamĩrĩ yao kwanagekwo iheo, nĩ twamũtigithũkania. Angĩkorwo bamĩrĩ-inĩ yao kwanerwo aretua mũini thikũ ici, nĩ twamũtigithũkania na ũndũ ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ, ndatangatha ũũ, guoko gwaku kwĩ hinya nĩ kũmũrekereirie. Na tondũ maandĩko nĩ matwĩtĩire thĩ, mũndũ wothe wĩ kĩheo eragwo athiũrũrũke thĩ yothe. Ngai wa matu-inĩ, nĩ ndahingũrithia international connections. Ngai no ũhote gwĩkĩra mũndũ ũyũ ndege agakũgoce ta arĩa angĩ manathiĩ. Ngai no ũhote kũnyitithania mũndũ ũyũ na bũrũri ataciarĩirwo na athiĩ agũtungate na akene. Ona no ũmũteithie na ũndũ ũcio. Hingũra njĩra icio. Nĩngwenda kuga atĩrĩrĩ, Mwathani, ciana cia Wakĩmũtho itikararĩra, mũtumia wake ndakorotwo nĩgetha aconorwo. Twatangatha kĩheo gĩkĩ Ngai tũkire kũnyitĩrĩra ũmũthĩ, nĩ kĩrĩkĩraga irio mũciĩ ũcio, nĩ kĩrĩrĩhagĩra ciana ici thukuru. Kĩrĩa we Wakĩmotho atagĩire, nĩ ekũhota kũhe ciana ciake. Na nĩ ngwenda kwaria ciugo ici, Ngai, ta ndungata yaku, njuge Wakĩmotho ndoĩ ũrĩa ciana cia itonga ciguaga, no ciake nĩ ikaigua ũrĩa ciana cia itonga ciguaga, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Ngai, kĩmũhe thayũ wĩra-inĩ ũyũ. Caitani, nawe ũthikĩrĩri, tondũ nĩ tũmenyaga nĩwe warĩ mũinithia mũkaru, na nĩ ũĩ nyũmba ĩno ya wĩini nĩ ĩrĩ hinya. Nĩ twagũtangathĩra ciugo ici: ndũkanakuhĩrĩrie mũthuri ũyũ, ndũkanakuhĩrĩrie kĩheo gĩake, ndũkanamũhũrithie wĩra-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ tũinaga wĩra-inĩ waku, ndeithia nganahotana, mũndũ ũyũ nĩ ahotane na kũrĩa Ngai ũrenda kũmũtwara. Niĩ nĩ ndarekereria athiĩ, tondũ nake nĩ mũira nĩ atuonete twĩ thĩ, nawe Ngai ũgatuoya o ũguo. Nĩ twamũrekereria, nĩ athiĩ kũrĩa maitho make mangĩona kũraya, nĩ athiĩ nginya kũrĩa magũrũ make matangĩhota kũmũtwara, nĩ athiĩ kũrĩa ũhoti wa andũ ao ũtangĩhota kũmũtwara, tondũ we nĩwe mwene kũu. Na rĩrĩa agakinya kũu, Ngai ũkamũteithia ũrĩa agaikara. When you take him to a new level, give him strength and sustain him in that level, in the name of Jesus Christ. Twatangatha Wakĩmotho wĩ mũrathime. Wakĩmotho, ndũkoragwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩharagia andũ. Ciana ciaku itigakomera ũrĩrĩ ikũharie, mũtumia waku ndagakomera ũrĩrĩ akũharie. Noiga aciari anyu matikarwara makũharie, arĩ na ariũ a nyũkwa matikarwara makũharie. Twaiga kuma ũmũthĩ, ũtonga ũrĩa ũkumana na kĩheo gĩkĩ nĩ ũgũgũtũria thĩ ĩno yaraga riũa. Ũroyonera wega na wĩyonere ũtugi. Na niĩ ndakũhoera mahoya macio ndĩ mũkenu, in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit, amen. Maguta maya maromwaragĩrĩria we na ciana ciaku na bamĩrĩ yaku, na mũtikanarũe na kĩheo kĩa mũthuri ũyũ. Kĩheo gĩkĩ kĩrothomithia ciana cianyu. Niĩ ndirĩ ndahoera mũndũ ngarĩra, nĩ ndaigua wega, na Ngai nĩ egũgũtwara kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrĩa wĩriragĩria, Ngai witũ arokũhe. Rĩu niĩ, andũ a Ngai, ona ingĩthiĩ ithe ndiaruta wĩra mwega. Nĩ mũkwendaga maguta, mũregaga kũmagĩra sande, mũreherwo harĩa mũrĩ. Rehe maguta macio. We ũitĩkangi wa maguta ũninaga kĩ ũni mũciĩ. Bwana Yesu atukuzwe. Na nĩ warĩra mũno karĩ wakuire wa werũ. Andũ arĩa mabuatanaga makorwo maritanĩtie, nĩ makorwo mahana girlfriend and boyfriend. Ona mũcoro wa maheni ndũĩ mahenagia aciari marĩ o erĩ. Ndakwĩra mehia marĩa maraherwo hau, mũthiĩ muone wega na Ngai amũkinyĩrie ũtugi waku. Rĩu nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ndangathe atĩ launch ya rwĩmbo rũu nĩ yekĩka. Rĩu mũtikĩrũgame aine gĩbungo kĩmwe. Arĩkia kũina gĩbungo kĩmwe, andũ arĩa tũgũkĩte nao rĩ, mwĩharĩrie o gũkinyĩra mũndũ ũyũ kĩndũ. Githĩ tiguo? Mwĩharĩrie o gũkinyĩra mũndũ ũyũ kĩ kĩndũ. Tũtingĩmũtiga ũtheri. Kĩheo kĩambatagio na ũhoti, kana tiguo? Thĩinĩ wa rĩtwa, na niĩ ndĩ mũthuri ũtĩĩte iheo, na nĩkĩo ndĩ haha. And now, ladies and gentlemen, nĩ mũgũkena.